Waki wa barabara ĩno ya kuma PI gũthiĩ Mbĩrĩ ũtuĩkanĩirie matũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga wambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku no ũgĩcoka kũrũgamio thutha wa kĩgĩna kwaga na aikari magĩte mwĩhoko barabara ĩno nĩ ĩkũrĩkĩrĩra. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩcimo augĩte waki wa barabara ĩno nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria ica ikuhĩ wona thirikari yarekereria mbeca iria itigarĩte. Barabara ĩyo nĩ yabetũkirwe ikibewa contract etagwa China Wuyi, ikibewa kambudget kari kanini muno gatari kangibota ambiririe. Riu tura push budget iyo ĩroka ya 2023 2024, at least abewe deposit ya mbeca angibota kwambiriria. Gĩcimo nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra iria ikwamĩte, na hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩeranĩire kũrĩkĩrĩrio gwa barabara ĩno. Nĩ mũĩ tũrakorire kwĩna ũkunderu wa mbeca, no Ngai no egũtũrathima nĩ kuonekana ũgoti ũrĩa tũraruta nĩ ũkũigana wa gwaka mabarabara. Kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ ĩtĩeberio gataraca gaka andũ maroria aba gataraca kau, contractor ũrĩa arakire barabara ĩno niwe mube gataraca kau gakwe kangi, koguo begũkorwo ndaraca igĩrĩ bara cia gũtuĩkania bara kĩringa. Gĩcimo augĩte ona tabarĩra ingĩ iria ikwamĩte no igũkorwo igĩtwarithio na mbere na irĩkĩrĩre nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.